Ndirikana ndathite gucerera my brother na ngikora atiriri riu twathi gucerera my brother twari my sister tugikiruga karaji tukiria ngona mundu aingira tondu makioyaine no mamenyatite nake riu muthuri wako mamenyanite na my brother through nake brother yake to brother yake maruta wira na my brother riu uria colleagues makimenyanaga tondu maikaraga hamwe itura rimwe ria buruburu ri ni agiukire gugicera agitukora kuu niyo na ndagitwire ni amenya I don't know to my brother ari kuu na twakirugite tukikimusafuto irio na tugigitiga no wega no akira no ndagiuka gugicera riu thutha-ini ucio niguo ndakionire na mundu ina interest mwanake witu wa mbere 24 years aratandire 24 in April no arathoma he's taking his masters mwiritu wa witu wa keri na 19 years ni second year student na kokaka kanini ka muishori kara tukugane tugukiaririria ri he's 14 and he's the one who is autistic ndamuheaga ka doubt kanini up to 2 years no agikinya miaka iriri ndaragia ona ndari na sounds icio twitaga sounds cia tata mama iri cia kuonania nari enaga signal ati ni ekwaria no hari itamenyete ri because ni ndiathomaga about ndiakio anything to do autism ni atiptuaga koguo hindi no araruga ri akiona turona rika tunithu arakenerera ri the guy was tiptoeing akathie na tubithia twaciara we are not doctors we have to hear from the doctor no ari ruthless atulire breaking news yari ta homa karo uri arekereirie diagnosis to guthi kwe mwana ndimu kana akikonia kunywa ndimu kana akinywa antibiotic mwiriro atia atulire atiriri it was Brant this kid is autistic the autism mutikanda expect amingo na ciana atiki ndagatha kana ciana ati ona no ko ndakaria ona ndari mu understandaga ati the kid will be in his own world in short we say sometimes according to severity this guy is a cabbage. What do you mean? Oh yeah, where did that leave you? Disoriented. I was hit bad ati but I remember ndathomete about autism nagona autism ri there is no cure no riu haria hagira challenge ni atiriri ciana tharu ici cia autism ri ndugietha ati mundu solemnly okiamutire toria ciana ici ingi citiragwo koguo mutiri wake number 1 ni baba wao onakorwo anko yake ni gukorwo hau kana cousin ni gukorwo hau baba wao niwe mutiri na mbemwe to niwe oi triggers ciake triggers ri ni maundu maria magiubuthura ni undu uyu nduramenya ekuhanduruo ati akohe na ruo it is true. Itheka muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura ngihoka uri mwega haria hothe uri kana uri thiini wa bururi kana nja wa bururi tuka kunyita ugeni muno ningi tugakwira ni thengio muno ni undu wa kwenda kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura uga subscribe uka like na uka share content itu tugaga hindi ciothe iyo niyo support iria nene muno ungikorwo ukinengera kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura umuthe thiini wa tafarira This Is Me Dina mutumia muthaka muno ndira host muthenya wa umuthi na to muthaka tu na iguru ni muthaka thiine wa ngoro ni undu wa gitumi kiriku okita haha nigetha akorwo akiarahura ngoro cia atumia tanie na mundu ucio ungi mararera ciana iciaritwo iri na special needs na gikuyu andu ni mendete kuhuthira ritwa ciana iri na wathe no kaingi twendaga kuona ati mumbire wao ni wa mwanya ari haha nigetha atwire riria aguthirwo no horo cio ni ndagitari ati mwana waku ari na autism awamukirire atia niki giatumire
wendaga ikare o haria thĩ akiriraga no nietikirire kumira nigetha akorwo akiaria horo uyu na gucariria mwana wake mĩaramano yoria angihota gukora ari oro wega. Iguru ria uguo nitukwenda kumenya hanini uhoro wa kihiko giake. Aranjira ari kihiko-ini for 25 years. Ndirikana kaingĩ rĩrĩa andũ marathimwo na mwana wĩna mũmbĩre wa mwanya rimwe kihiko nĩ kĩinainaga. Nitukwenda kumenya hihi giake ri gikoretwo kihana atia kuma rĩrĩa marathimirwo na kana kauma kĩrĩa ma mĩaka 10 mĩhĩtũku. Na ihinda rĩtarĩ haraya nĩtũgũkorwo tũkĩnyita ũgeni Jane Njeri wa Ndegwa nigetha tũthome maũndũ matiganĩte kuma kũrĩ we, na nĩ mũhũri wa biacara, koguo na macio nĩtũgũkorwo tũkĩmenya. No tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ tũcokerie ngatho mũkawa wa Sports View Kasarani tondũ kũu nĩkuo tũrekĩra interview itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ mũkawa mũthaka mũno toguo ũrona kũu mbica-inĩ icio tũgwĩkĩrĩire hau screen-inĩ yaku. Nĩ kũndũ kũrĩ na iharo cia mĩcemanio, nyũmba cia mĩcemanio, kũrĩ irio njega, nĩ kũrĩ swimming pool, nĩ kũrĩ gym, nĩ kũrĩ parking, na igũrũ rĩa ũguo nĩ kũrĩ na security njega mũno. CCTV ikoragwo irutĩtie o kũrĩa kĩhingo-inĩ waingĩra, koguo na watiga ngari yaku nĩ ikoragwo ĩrĩ na ngire o nginya kũrĩa ngari ithambagĩrio. Kũu ona kuo nĩ kũndũ kũrangĩrĩtwo na njĩra nene mũno. Ũngĩkĩenda gũkorwo hihi wĩna igongona ũrenda gũtabania, ũka ũrĩkĩre gũkũ Sports View, namba ciao cia thimũ irĩ hau screen-inĩ yaku. Na kũrĩa kwa Brico Homes Limited tumacokerie ngatho nĩ ũndũ wa kumagaria kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura. Na ũririkane twĩna project njega mũno kũrĩa mwena wa Ruiru Kamakis. Nĩ njĩrĩga gũgũtwara kũu na ngĩkuonia mĩgũnda ĩrĩa twĩnayo ya thogora wa 800,000 Kenya shillings. Ruiru nĩ kũndũ gũkũrĩte na njĩra nene mũno. Kũu no ũgũre wake nyũmba yaku na family yaku, no ũgũre nigetha ũkendia hĩndĩ ĩngĩ in future tondũ tĩri nĩ tuga nĩ appreciate-aga na njĩra nene mũno, na makĩria ma ũguo no ũgũre nigetha wake nyũmba cia gũkomborithia kana cia biacara. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Pauline wa Brico Homes kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩrĩ hau screen-inĩ yaku. Reke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ndereti ũmũthĩ twaranĩrie na Madam Jane, na karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ. Karibu sana Madam Jane thĩinĩ wa show itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na tũrĩ akenu mũno mũno nĩ ũndũ wa kũgwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa kĩrathi gĩa Karo Kĩnyugo Mwaura nigetha o toguo tauga tũthomithie aciari ona kana tũmarĩrie o kaũndũ kamwe kana twĩrĩ tũkonie ũreri wa ciana iria ciĩna mũmbĩre tofauti kana mũmbĩre wa mwanya, either cirĩ na autism kana nĩ cerebral palsy kana nĩ Down syndrome. Ũndũ o wothe ũngĩkorwo ũtũmĩte mwana ũcio ndarakũra ta iria ingĩ, no twende gũkorwo tũkĩmarĩria ũmũthĩ, na nĩ ngatho cia mwanya mũno. Ndenda wambĩrĩria na kũgeithia mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ na ũkĩmwĩra rĩtwa rĩaku na kĩrĩa wĩkaga. Wĩ mwega mwĩroreri, nĩ ndĩracokia ngatho mũno Karo nĩ kũnjĩtaga kĩrathi-inĩ gĩaku. Twĩ haha nĩgetha twaranĩrie na mũciari, na mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũciari ũrĩa wĩna mwana wĩna special needs, nĩ tugaga mawathe na Gĩkũyũ, na nĩngenete mũno nĩ gũkorwo haha nĩ tũgũgĩa na kahinda kega. Nĩ hũraga biacara na nĩ tũgũthiĩ tũkĩaranagĩria nĩgetha ũmenye mawĩra marĩa ndutaga. Wow, thank you so much. Rĩu rĩ, niĩ no nyende kwambĩrĩria na kũmenya Jane ũrutaga wĩra ũrĩkũ? Tondũ kaingĩ rĩrĩa mũtumia arathimwo na kana kana special needs rĩ, nĩ ahanaga ta igua ta ngoro ĩkũhotoma, ararĩ mwandĩki akaigua anga ndikũhota, ararĩ biacara-inĩ akona anga ndiũĩ ngwĩka atĩa. Hihi nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga nĩgetha tũke kũmenya kũrĩa we ũciarĩirwo? Ndutaga wĩra wa gũtabarĩra events. Events nĩ kuga nĩ ta mohiki, kana ona ũngĩkorwo nĩ twĩkaga ma event mothe ma corporate events, na nĩ twĩkaga kuma kanini na kanene. Na wĩra ũcio nĩguo ndutaga kuma rĩrĩa mwana wakwa ndonire nĩ agacĩra na kwambĩrĩria gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Kuma twamenya nĩ agĩa na wathe nĩ ndambire gũgĩikaranga nake nyũmba, no kuma hau ngĩkiuga atĩrĩrĩ, ngĩrora wĩra ũrĩa ingĩruta na ũrĩa nyendete wa gũtabarĩra mĩbango ya kũharĩrĩria, nĩ tuge mũndũ ena kawĩra arenda kũruta personally. Na ndona wĩra ũcio wa event nĩguo ndambĩrĩrie gũkĩruta nĩgetha hote gũkĩrora mwana mahinda marĩa ngũkorwo nake, na nĩ ũkoragwo wĩ wĩra flexible. Njuge nĩ flexible tondũ mathaa marĩa maingĩ nĩ ngoragwo na mwana na ngahota kũruta wĩra wakwa o harĩa hothe ndĩ. Yes. Okay, thank you so much. Nĩ tũgũthiĩ tũkĩmenyaga na harĩa mũthia no tũrĩkĩneana namba yaku, tondũ kwahota gũkorwo kwĩna mũndũ wĩna ũhiki kana hihi ena event mũthemba ũngĩ, kana hihi nĩ ya gĩkambuni, ũguo kambuni ikoragwo na event itiganĩte na akorwo hihi agĩkũbatara. Rĩu Jane rĩ, umĩte kũ?
Niĩ ndaciarĩirwo Murang'a na no kuo ndagĩkũrĩire na ngĩgĩthomera Murang'a primary na ngĩthiĩ in fact na secondary school ĩrĩa ndagĩthire boarding ĩrĩa o thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a no ndakiuma kũu ndokire Nairobi ngĩgĩthiĩ college gũkũ Nairobi na rĩu ngĩkĩambĩrĩria gũkĩruta tũwĩra mũndũ akĩrĩkia college rĩ ngĩgĩthiĩ internship na ngĩkĩandĩkwo wĩra ngĩcoka ngiuma hau nĩguo ndakĩonire mũndũ wakwa ngĩkiuma Murang'a ngĩgĩthiĩ Nyĩrĩ. Atĩrĩrĩ, nĩ mĩaka igana mĩhĩtũku wacemanirie na mwendwa ũyũ waku? Gũcemania nĩ tuge ĩrĩa ĩtagwo courtship rĩ kamũira tũkĩhikanĩtie rĩ nĩ ta mĩaka 27 years ago. Wow. No gũikara kĩhiko-inĩ njikarĩte mĩaka 25. Nice. Congratulations. Yes. Thank you. Tondũ mĩaka 25 ti mĩnini. Ti mĩnini. Ĩni ũkĩraga ũgakoma ũgakĩra ũkona the same person. Exactly. Na maũndũ marĩa mothe make mega kana moru ũgaikara namo. 25 years is not a short time. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho. Nĩ mawĩko ma Mwathani. Nĩguo ameni. Atĩrĩrĩ, mwacemanirie kũ o hanini tondũ gũkũ nĩ twendaga kũmenya andũ monire wendo atĩa nĩgetha mũndũ ndakaũhĩtũkage na bara nĩguo akiugaga ndanawona na ũkorwo wĩ kanitha-inĩ kwao kana hihi wĩ handũ stage kana wĩ kwa mwarĩ wa nyina rĩu rĩ mwacemanirie kũ na mũthuri waku? Rĩu ta wagweta thutha andũ akĩrĩgwo kwa mwarĩ wa maitũ arĩ wa kwa mũrũ wa maitũ nĩ ndirikanaga ndathiĩte gũcerera my brother na ngĩkora atĩrĩrĩ rĩu twathiĩ gũcerera my brother twarĩ my sister tũgĩkĩruga karanji tũkĩrĩa ngĩona mũndũ aingĩra tondũ makĩoyaine no mamenyanĩte nake rĩu mũthuri wakwa mamenyanĩte na my brother through nake brother yake. Yes. Brother yake marutaga wĩra na my brother rĩu ũrĩa colleagues makĩmenyanaga tondũ maikaraga hamwe itũũra rĩmwe rĩa Buruburu rĩ nĩ agĩũkire gũgĩcera agĩgĩtũkora kũu niyo na ndagĩtuire nĩ amenya I don't know to my brother ari kũu na twakĩrugĩte tũkĩmũserve tũirio na tũgĩgĩtigana wega no ndagĩũkaga gũgĩcera rĩu thutha-inĩ ũcio nĩguo ndakĩonire na mũndũ wĩna interest no akĩmenya rĩ tũkĩrĩ tũirio tũkĩambaga tũgakĩringa ũkamba ũgetea hanini ũguo ũgetea hanini ũguo no nĩ agĩcokirie akĩũrĩria nginya kũrĩa ndarutaga wĩra Westlands na agĩũka agĩkĩngora kuo ngano cikia the rest is history. And the rest is history. Wow. Yes. That is very nice. Rĩu mũrathimĩtwo na twana tũigana Jane? Tũrathimĩtwo na twana tũtatũ tũcokagĩria Ngai ngatho mũno mwanake witũ wa mbere 24 years aratandire 24 in April no arathoma he's taking his masters mũirĩtu witũ wa kerĩ na 19 years nĩ second year student na kokaka kanini ka mũico rĩ kare tukuga nĩ tũgũkĩarĩrĩria rĩ he's 14 and he's the one who is autistic. Okay, he's 14. Yeah, he's 14. Okay. Yes. Jane nĩ ũgwĩtĩkĩra nyingĩre mũtũrĩre-inĩ waku hanini nĩgetha tũhote kwarĩria atumia kana aciari tondũ gũkĩrĩ athuri mararera twana tũrĩa twĩna special needs. Wĩna twana twĩrĩ already kau agwage 24 na kau kangĩ wagwa karĩ university already nĩ wagĩte twana twĩrĩ na twakĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ ĩtiguo koguo ona ũkuĩte mwana ũyũ wa gatatũ rĩ mwĩhoko warĩ o ũrĩa atĩ ona mwana ũyũ rĩ akuma arĩ o mwega ta ciana ici ingĩ ta tũtarĩrie rĩrĩa watuire nĩ waheo mwana ũyũ rĩ no kũinũka nake mũciĩ rĩ nĩ wamenyire hena thĩna kana wacokire kũmenya thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Aca ndarĩ na thĩna nakũraga o wega ta ciana iria ingĩ ciothe na in fact thĩinĩ wa ciana ici ithatũ rĩ wona nĩwe warĩ very strong na wa mũrũ arĩ very jovial ũrĩa aya angĩ no ũyũ jovial wake rĩ ũrĩa warĩ ho rĩ tondũ nakĩrĩ nake experience aya erĩ rĩ me mbere rĩ ngamenya mwana kinya certain age nĩ ambagia kuga ta mama nĩ ena urge ya kwenda kwaria na ku listen no ũyũ rĩrĩa akinyire nĩndamũheaga ka doubt kanini up to 2 years no agĩkinyia mĩaka 2 rĩ ndaragia ona ndarĩ na sounds icio twĩtaga sounds cia tata mama iria cia kuonania narĩ ena ga signal atĩ nĩ ekwaria
na nitwatwaririe ndagitari no ndagitari natwiririe atiriri twatwaririe a general pediatrician pediatrician tondu mwana nuona no mwana niguo akitwira atiriri mwana at 2 years no hinya kwamba kumenya kana na delayed milestone yes no wega tumuhe some more time tukimobservaga no gitwira ni mweka wega tondu mwina concern mwana ni twahe muheire another 6 months na rona ni akinya 2.5 years mwana wa 2.5 years ri sure ri akoragwo akiaria ordinarily no ningi tari ugikuyu-ini guku gwitu ni tugaga atiriri twana twatuhiri mwe twendire tiga gutengeria mwana ena rurimi ruritu kugu no nginyo heka doubt karia chance niguo gakona kana mwana ena rurimi ruritu kwi aria ngimera ogani mari amatumbi muno agaruta matumbi agimakero mumie nja atukana na ciana exactly no ru tondu wina tuona ni ha advantage ri ndari nayo ri tondu na tungi tunene twiriri ni ngumenya mwana uyu ri aimaga njata yake ena turia tungi mwana aranaga naturally taru tondu na brother na sister siblings ri na ni anene ri no mareta na nyumba kugu ni angiapikire ona gupika kwi mundu ugukaga kwira mwana ni arona a lot of cartoons na diraiga ndingigituma no karigo ona yangi eri membereri no mathamire mathomire mena cartoon yo iriku oyo nyumba no gakiuga atiriri ndugugikira weterere kugwa kinya 2.5 years ri ni twacokirio kwi ndagitari o uria tukimwira now is 2.5 mwana ona delayed milestone ri ni angiri na tusigino twagutuonia atiriri at least hena ka development no arioha ria nari very active ari very active ni arugaruga muno no hari itamenyete ri because ni ndiathomaga about ndiakio anything to do autism ni atiptuaga kogwo hindi no ararugaruga ri akiona turona rikatuni thiu arakenerera ri the guy was tiptoeing agathie na tubithia twaciara ara tipto no ni ndicie mwana ni gukenerera kanio ni ria Tom and Jerry ati akikenera na Nickelodeon no ni reaction no ndiramenya there is a basic about that tiptoeing itself is a sensory issue cietagwo sensory issues ndiamenya that's a sensory issue to the relation to what the condition he was having so in the first place I'm a typical Kikuyu mwana keri ni ndreiga ni matumbi arite muno agake ena delayed anake ni maceragirwo no ndreiga the typical in me was ignorance it was waiting to see if there is an outcome exactly then from there muthuri wakwa we ni athomaga ni muthomi muthenya umwe ni okiria kijira atiriri mwana ni autistic gimuria autistic what is this autism ni do hidio we ni wataukagwo autism ni do asha no ni ajira autism it was my first day to hear about autism ni andariria hanini akijira atiriri mwana autistic ri ndaroraga mundu straight that is a trigger it's one of them and a major one ukikano na mwana ndarakurora straight maitho eyeball urathi kumurora akarora na kungi that is one thing to make you worry akija that is one number 2 ni ta speech delayed akija nona mwana udalearia that is another trigger number 3 mwana ni very hyperactive ona ndaikaraga thi ni guthaka na mwana wa thaka the whole day tona twingi tungithaka twana kawaida ri komagamu tutimetaga nomo tondu ciana ciothe ni nomo nginya autistic ni mwana nomo tumetaga neurotypical ciana ici neurotypical ri agithaka muthenya ri gukinya hwaini ni guturukaga ni anogete muno ona muriga mutirika ngikuruga mwana akome no mwana autistic apart from the business of the day uria rugire ekire tondu wa brain yake uria ĩ wired ri ndari kinya handu eciritwo ni anogire ri akome kugu una hwaini igikinya ri ura expect mwana ni gukoma no ndarakoma mostly a high percent ni mekaga uguo
Riu mundu andariria ringi mwira now what next. Akija riu from here tuthi kwi pediatrician aturifae kwi neurologist. Yes. Because anything to do with head, yes, neurologist. Yes. Tugigithie. Ndi twathi kwi neurologist ri kaingi neurologist mekira-ini kinene tugikibuka tugithie na kwi pediatrician neurologist, not just any other neurologist. Yes, but pediatrician. Tugigithie ndagitari ora twaheirwo ri agigitutariria. But unfortunately or fortunately to me ndamenyete kwi kindu gita autism. Twathi atari confirmation. Tondu giki we are not doctors. We have to hear from the doctor. No are ruthless. Atulire breaking news yari ta homa Karo. Uriarekereirie diagnosis. Tawo guthi kwe mwana ndimu kana akikonie kunywa ndimu kana akinywa antibiotic. Mwerirwo atia? Atulire atiriri. It was Brant. Kai. This kid is autistic. The autism mutikanda expect amingo na ciana atiki ndagatha kana ciana ati ona no ko ndakaria ona ndari mu understandaga ati the kid will be in his own world. In short, we say sometimes according to severity this guy is a cabbage. What do you mean? Oh yeah, where did that leave you? Disoriented. I was hit bad. Ati. But I remember ndathomete about autism. Nagona autism re there is no cure. O wamethomete riu after wewe ni muthuru waku ari ngiambie gwika my own research ngiona atiriri there is no cure. You can only manage. You can manage it to a certain where mwana ona no ikare thikirathi na thome. Mwana ona no ikare na guthikiririe. Nona no manage. No nduraiga ni urakiwa. Yes, kwina theories ni kiuagwo no ndire ndakiona. Yes. No riria atwiririo guo yes ni ndari na roto na gituhe prescription. No prescription ino atuheaga ri ni agutuma mwana eke atia atuike atige gutuika hyper na kome utuku. Okay. No dawa iria waheo ya mwana atige gutuika hyper ri unfortunately Carol, I'll say it bluntly here. Yes. Ni taire ciago ri mundu wina mental illness. Umenye autism is not a mental illness. It's a disorder. Yes. Disorders you manage. Yes. Illnesses you treat. Yes. Because illnesses you can treat. Yeah. Tado althea tunaga ha mathare ri mundu emurwaru ri you can treat. Yes. Todo mundu cio arakinyire handu akena psychiatric issues riu no itrito ni ndagitari. Yes. But for autism it's a disorder. It's not an illness. So you don't treat it. You manage it. Yes. Sorry, Carol. It's okay. There's that level. Mwana no nginya ringi atrito na dawa ena autism. Tuduku ina ciana ire riu cikoragwo cina riri cikinyete handu ukunaga mwana uyu ona ni aragwa. You know. Akaga kibaba. Riu nona kibaba riu ni giatuika ni kia dawa. Niguo. Riu no waima kuma kwi disorder waigira murimu. Riu mwana tocio no agitrito. Niguo. No mwana wina autism solemnly ni autism ri autism ndiri dawa. Riu ni twakiandikirwo dawa tukigigirwo ici nicio dawa iria mugwithie kuhe mwana. No riu ndi hau ri is na ni wirirwo cigo very discouraging. Tamakada muririe atiriri ndagitari this is your say as a doctor. But there is also a God's report. Yes. Dugiuka diagnose mwana umwire atiriri ni atuka cabbage ni akatia. Thank you for confirming. Yes. Agikijuria atiriri kwani what did you expect? I was coming for confirmation. Yes. Already umana odrocio no iroko da gwikira wira tondu ndagitari na respect that. By the way I respect that. But the way you harsh to me durandeithia. Carol, honestly, I didn't carry the prescription. You left it? I left it there. Kuri ndagitari? Ndiamikuire. Muthuri waku ndakwire ne tuthie nayo? Aca, tondu ona niwe wathomete ona kungira. Wainuka wekire atia? Ni wamba werwo mwana uyu
no kona ndakaria ni wera ona ndaritukana na ciana ona ndari understandaga maundu manyu na muturire wanyu already ngwiciria undu ucio ni ucatagi mundu tondu nie riria ndagire mwana ndetwo ni ndagitari ambia kunjira your daughter has unusual features ona itanenda kumenya ni iriko unusual ndamuragia atiriri ni agatembea yani ni akaria ta ciana ingi ni agaikara thi ta like I was thinking about the future. Now this someone has already predicted your future. Why no kari? Waiguire atia mentally, psychologically? Waiguire atia? Ndabire ku hit denial. Heka denial gokire. Giabagi na mwana oti autistic. To the guy was very good. He was jovial, he was eating well. But kwishi waugaga asha ndiro denial ri no ithi ndikurira matipiko Kikuyu rurimi ni twa mwana matumbi na we neguoma na ndirona mwana ona ndakire arake kinya 3 years ri kiambiria kuyuria no konie kwaria okiri ndathire akinya 3 years ri nitwagitikira nitwakiinuka he akinya 3 years 3.5 nituge ni ndagire na kandi nayo koru kanguthirio na ni ngiambiriria guturagwo ni mutwe migraines na karodi gukuhitha atiriri riu handu ha mwana wake riu ambirire guthukuna neurologist riu nino ni ngukiambia gukiona neurologist kai utire itatheko atiriri wene wari wambiriria guthie kuona ndagitari ni undu wa mutwe no reciria horo wa mwana na kumaka na kwamba gwiciria atiriri is it for real kai ni ndirirwo the truth no ngonaga truth ke hau no riri wathire atiriri Karo mutu wakwa nduraga atiriri nguhinga nginya curtain bedroom the dark curtains tudigitwo na kuona utheri riu wakinya hau ithucio ti wa neurologist niguo munyakari ndathi kuona ndagitari ora wanyonire wa donire ri akijira tiri we have a list of neurologists na nikwenda wone neurologist amenye mutu uyu uri arathi ngimwira ni ona ndukuhe ndina wakwa ria ndirenda tondu ndari the late Professor Kioi may he rest in peace oimite itura ritu kuria ndaciarirwo na ni ndagitari wari mwega muno muno niguo riu ona ndathi ndaingira ri Professor Kenyo nira njira ya mwari wa Gathoni kagoka kungeithia because my mom is Gathoni oka kungeithia you know jokingly he was a very jovial doctor tondu aramenya what is ailing you na ndakimuhurire ngamwariria kimrai ndoka gukugeithia kijaona gutiri wege gyaku ni fua mundu ndaturwo ni kiogo ndikimwira mwari wa Gathoni atheke ni kuri ungia smile but we ni twathe twatheka taboikare hau tondu ndamenya thina wako agikindura ni treat wega muno and we walked a very good journey na kiambiririo nake kunjaririo horo wa mwana na kunjira atiriri undu wa neurologist ri na niwerora mwana hana ri ona kana ni umake atia kana uturu ni kiongo atia ingiguteithia na gukwira atiriri we ni ukuhona ni getha uteithie mwana uyu oima na tugukire nake the journey ginya kinduta ginya kuma kwi dawa it was very bad ni aire dawa for about 6 months no ni acokire akini capture riu mahakiri ciakwa akinduta kuma head nayo to the reality na kinyoni uria mwana ucio aranbatara na hau ni ndambie gukira Karo na hau niho aciari aingi matofokagirira noho ndigano ciukagira haria mundu ona na ni kiugo kiu ni kihuthikaga kaingi gwitu gutire maundu maya kana mundu akona riu ri mwana ni afatarira maundu maingi ukona kuria angi moyaga tari giconoko na magatiga uhoro ucio ni kana hamwe mutumia riu ri agakorwo ni ahitana meciria tu ona ndarahota nginya kumenyerera mwana ucio wekire atia thutha ucio mwi hamwe na partner waku ni interventions iriku mwacariirie mwana uyu nigetha riu ri ambiririe gukura otoguo ugutwirite arambia gukura oro wega ona ko ni tuga ati autism ndiriki ndiri dawa no niri management mwambiririe management iriku hari mwana uyu ithuĩ kwanza number 1 tondu mwana witu ari hyper aguthaga the roof
araruga ukona kararuga ta kamuvira ona ngarigo gake mahindi arugite iti ukundaivu iti-ini Karo is a serious thing. Yes. Mwana ucio araruga iti ukambukuna mwana ucio toindika. Yes. Nundu inikite tondu makuri o Ngai matu-ini. Mama. Riu twambiririe the first thing ni diet. Nitathomete muno about the diet. Ngona ona ithui ndonaga ona ithu turi andu agima kwe andu magia na sugar rush. Okona na mutumia ne tafu ki to nyanyure sukari mwingi muno. Riu na people yari diet. Ni mwana mutu mugiga ne kunywa sukari. Kunywa sukari mona ata ni acenjia kaundui. Tukiamba tukiruta kindu ta sukari. Tondu no menya ithu twiciritie atiriri mwana ni kunyuga curu tondu wina sukari. No tukariganirwo indo iria tu introduceaga gwi ciana citu ri ni ithu tumaintroduceagira. Mwana ucio ndakoragwo wi taste. Yes. We introduce taste to the foods. Yes. Tukiamba tukiruta ta sukari. Ithu miaka 3 ni atumite twa ngano tumandathi baba unataka mandazi tukiruta na tuchapo tukiruta mutu wa ngano ukoragwo na a lot of sugar we sukari mwingi muno gluten itself is sugar tukiheria na riri nda yake ri ni tuonaga anywa iria ri kaingiri ni atahikaga guo tukwimenya ena trigger ya casein in milk tukiheria iria ko ndanyuaga iria up to date no ure mundu ekaga atiriri ndungiruta blindly no nginya umenye atiriri ndaruta iria riri iria ri a lot of calcium niki nguri place na iria riri nigetha mwana ndagakiage nutrients mwiri riu hau niho wira ukagira to no nginya wike a lot of research ya kumenya kindu kingi nguri place giki na makaro twaruta diet icio mwana witu tondu madakomaga twacenjanagia turia mundu acenjanagia mwe muciiri ithu na kana gatimenyaga time niguo riu witu madakomaga koguo twakoma na tans kai nige no wira maria mothe ndatigara riu ngigitiga tutirigitiga wira turi othe hindio wari mwandike ndarutogo tundu twakwa no ni twari very committing iko twari na a lot of commitment ngitiga ngikara nyumba ni ugutiga hau ni ma tondu mwana witu ndakomaga ona ndariga gwatiriri katagia na kiundu agakoma nginya kunoga kai system yake atakinya handu ikahorera koguo twaruta twambiririe tu diet twaruta indo iria ciratuma tuke hyper na indo iria cira trigger brain yake ikaga ku hold uria a typical person a holdaga ri akiambia gukoma haiya mumuheaga diet hana atia tatwire tu ni undu wa mundu urerorera no ende kumenya mwana wa haragiririo hihi kina ki thiini wa irio ciake ni tuge diet independent na age tota hindi yo ri it was very crucial twabe tweherie irio iria ciothe turamenya then taru ndakwa tweherire sukari tukiheria mutu wa ngano o indo iria madagitari ona ithu maratura tweherie tukiheria mutu wa ngano na tukiheria iria ni ndu ingi muno ono muthi ma affect ko ni iria na matimenyaga makagia na acidity do ni iria riki tweheria icio ri tugicoka tukirora atiriri indo iria ingi cina sukari cira affect mwana witu ni iriku for example kwi matunda me sukari muno ta marigu tukiamba tukiheria marigu na ni ari ya marigu muno tukiona mwana utwa muheria marigu ri akiherio he component ikoragwo nyanya-ini nyanya ici cia kuruga twamuheaga nyanya riu no ni atuitaga magatuike very hyper riu icio no research twekaga na ni twa engage nutritionist maundu mamwe ndungika utari na nutritionist no nginya uga consult tondu waruta kindu kimwe he mwanai na mwana uyu ni gukura arakura ri no nginya abatara kindu kingi ya gucokia nutrient iria waruta waruta hari kiria weheririe henya mucitagwo taruaga nyanya-ini etaga cietagwo resources icio angiria ci nyanya-ini ici citumaga mwana ucio ciana nyingi cituike hyper no riu warora nyanya ayo ukimirorora nayo ri to nginya irio cikirwo nyanya no niguo to nginya riu ithuĩ ona twachuzire kweheria irio nyanya nigetha riri hatigakorwo na temptation iyo na mukorwo
Yes. Neta solidarity no koragwo na aruti a wĩra rĩ. Forever. In solidarity. Na the most interesting thing ya diet cia autism is the best foods you can eat. You and me. Yes. Is the best foods. Tondu riria weheririe mutu wa ngano ri ithe twakeri tu mandathi weheria ki wekira ndoma wekira ngwaci wekira marenge wekira marigu. Nice. That's the best breakfast. Breakfast njega muno. Haya riria weheririe nituge kindu kingi tweheririe cukari ri agikondu kinyuca yutari cukari wekira uki is the best. Yes. Haya riria weheririe kindu gia gatatu tweheririe iria ri akeri ithu tutiekehereirie karia ini nyendete gacai kau tutia compromise re riria tweheririe iria ria ng'ombe ri we tumuheaga up to date coconut milk. I make coconut milk in my house. Oh, you make it? Yes. Nice. I take the coconut, I grind it, I blend na tomato nini yumagie karia gathaka muno ona ni ndekanyuaga. Haya. Actually when I have tension na ndiramuhe coconut milk, I make sure I sip it. So the coconut milk ri a lot of magnesium and calcium. Nice. Magnesium ri niyo etumaga tuhorere. Dagitari ni uri dagitari uri wito. Ndiria Dr. Inyathio haha. Ni uri muria. Nituma mundu ahorere. Na gwiciria na twira. Magnesium. Na coconut ri it's a lot of magnesium. Koguo no ngikona mwana very hyper umuthi wina autism ri kana mwana autistic. Wethe coconut ri kana mai ma mama dafu. Mwana ucio anginyua ni ahoragira. Okay. Na mundu te hoti wa guthondekera gwake kwi kundu angigura coconut milk. Igoro. Ona ni nikio ndari munene kuguraga. Ukiona kaba thondekagire mucii. Na ningi ri indo nyingi iria tukugura nduka-ini ri iria cigitwo ri long life ri cina preservative. Na ciana ci autistic ni meragwo matikari indo cina preservative. Abataire kuri indo fresh. Okay. Fresh. Riu nuona ona kava uhote ugerie gukurura mundu utari nituge oe o coconut. In fact is the cheapest. Kurura na kahiu akoro wi mucii nduri na kiria na blender ugutha na kamuiko uguthe biu na muiko itiriria mai sugar. Yes. Mwana waku anyu anyua kaindo kega. Anyue kaindo kega. Ndutie kuga nduri thitima. Niguo. To no na wagutha na muiko gukiuma. Na in fact yo imari no na ugwikira mai turaru ikuma ega muno gekaria. Ndugagikire mai maingi mugatwekie muno. Sifa ito ya gathubu ndigathukio horo. Tiga guthukia. Ikiro na kanuthu ngirathi ni guteithia mwana ucio. Kindu kingi taru ungiri replace taru twa replace calcium area iria-ini ri ni mahindi mathubu. Okay. Ugicamura tumahindi twaku twega tumahindi tutu twari nyama ndukende ihindi rina nyama. Mahindi ma bone marrow ka oxtail ugatherukia kathubu ka mbere ukeheria tondu akenda kwe mwana maguta muno. Thubu ri yari broth iria waheria mbere ri na ya keri ri no yo kurugira nayo mwana uyu irio. Wona? Ndukamite no ikurugira mwana uyu irio. Na ithui ni turamibatara no yo nduga nayo irio. No gathubu gaka kambie kuma ka white ri tahe mwana waku. Nice. Kira gigutuma uhe mwana gathubu gaka kwanza muno karori. Ciana citu ri nda ciao ciko ci compromised. Compromised ni kuga atiriri ciana nyingi cina autism ri nda ciao itidigestaga irio uria cibataire na ni makoragwo na ka acid ke hau na ndagitari ni ari gutarire ni uri muria ciuria icio getagwo probiotic acid. We nani ri probiotic acid ri ikona kule koloni-ini so we excrete it. Yes. Directly. Okay. No ciana cina autism nyingi ri probiotic acid ni ndu wa mathina maria mena modari yukaga na iguru. Okay. Yoka na iguru ri acidity ri igacina mara mao. Kugutakana gakwa riu ndi hena example ya mwana wakwa ri ari na turima turikite mara-ini make. Kai aigana atia? Ina miaka ina. Koguo irio ciake ri wamuhe irio handu ha nutrients handu hacithike ci observe mwiri-ini cingirio miri-ini ri ciake ciumagira mara-ini macio. Kai. What does that tell you?
Ciumira tũrima-inĩ tũu tũirio tũu rĩ ĩrathiĩ gatukana na thakame koguo thakame ĩrĩa ĩrahũrwo kĩongo rĩ it's not purified. Yes. Na rĩu yakoretwo ĩrĩ purified rĩ akahit the roof. Kaingĩ ahana rĩrĩ, let me talk it typically like this, anataka mũrevi. Nĩ ndĩranyita. Tondũ kĩongo gĩake gĩathiĩ thakame ĩtarĩ theru. Koguo akahit the roof, mwana athiĩ thakame yake ĩrĩa ĩrathiĩ kĩongo gĩake nĩ kĩ-disoriented ndaigataka mũrevi. You know? Rĩu koguo mwana ũcio ti stable. Koguo ithuĩ twawakire mũno ningĩ na kũthondeka ndeno. Okay. Na kĩrĩa gĩatũma njarie ũhoro wa thubu thubu nĩ ũthondekaga nda mũno. Okay. Even now. O mũndũ wothe. Koguo twamũheaga nĩgetha digestion yake ĩtĩkike place. Okay. Up to date. Tunda yake ndĩrĩa stabilize, he's 14. Na nda yake ndĩreka atĩa? Ndĩrĩa stabilize. Koguo tondũ nĩ irio rĩ na gũtirĩ ti ndawa rĩ ndũkĩruge gathubu gaku ndũhe mwana waku. Nĩguo. Na nĩ kaũndũ kahũthũ mũndũ angĩkona no igĩrĩre tũmahĩndĩ o gĩthiaga na mbere na wĩra ũrĩa ũngĩ. Tũrĩa igagĩra gatheri. Ĩni kamũira ũrĩkĩtie gathubu karĩ tayari. Nĩguo wow. Ũguo nĩ wega mũno. Njuga ndĩ mũrutwo wa mbere haha tondũ harĩ o kaũndũ ndathoma makĩria ũguo ũrauga ũhoro wa mwana ta ũcio kũrega gũkoma rĩ nĩ akoaga gũkoma na gũgakinya nginya 6 ya rũcinĩ rũrũ rũngĩ mũraire nake nĩ wĩra werekeire no ma eyeballs na ma eyebags wĩnamo na ũrathiĩ wĩra. It's very tough. Ngehoka ona arĩa maratwĩrorera ona nĩ manyita kaũndũ gakonainie na diet tondũ kaingĩ ingĩtua kũhũrĩra ndagĩtarĩ anjĩraga tamba ũnyihirie mwana ũyũ cukari. It's the first thing. The whites. Ta mũnyihirie gĩa biũ ngima cabaci mandathi indo icio ciothe pancake na nĩ irĩ cama mũno no harĩ ũrĩa cikoragwo igĩka thĩinĩ wa mwĩrĩ. Rĩu rĩ therapy mwana ũyũ rĩ nĩ wamũtwaraga. Na therapy icio cia mbere twambĩrĩirie Kenyatta Med Department ya ciana cia autism na nĩ makoragwo na therapies njega mũno. Ciothe kwĩ therapy mũno ĩrĩa mũndũ ambagĩrĩria nayo tondũ mwana ũyũ nĩgetha ĩkwo therapy ta rĩu ya speech rĩ tondũ nyingĩ ciana nyingĩ a certain percent ya ciana iria cina autistic rĩ matirĩ speech. No nĩgetha mwana aikare thĩ ahote gũthikĩrĩria tondũ mwana ũyũ ndangĩnyita speech atathikĩrĩirie mekagwo therapy ĩtagwo occupational therapy. Okay. Occupational therapy ĩno nĩ ya kũhoreria mwana nĩgetha ahote gũikara thĩ athikĩrĩrie ũrĩa arerwo ahote kũ receive the message. Koguo nĩ twathire Kenya tũkĩambia occupational therapy. Tiga ciraka hũthũ na ndiũkaga automatically. Nũĩ ũtarĩ na mwana wĩna mawathe rĩ and especially mawathe ma meciria rĩ ndũngĩhota ku understand atĩrĩrĩ ati it's not kawaida ati wĩre mwana uga baba oige baba nĩ hinya. I agree. Rĩu koguo rĩ occupational therapy ĩno ĩkoragwo ya kũhoreria mwana aikare thĩ nĩgetha ona we wĩnyina kana ũrĩa ũrenda eke rĩ ũhote kũmwĩra ũrĩa ũrenda next. Nĩguo. And it's not automatic tondũ ta rĩu ona rĩu mwana wakwa he's 14 and he's preverbal. Kwĩ non-verbal. Preverbal I'm talking of nĩ igaga rĩmwe mam. Okay. Agakira. Nipe. Lete. Agakira. Haya nĩ augaga. Yes. Nice. Rĩu tumĩtaga preverbal tondũ kiuga nĩ non-verbal. Arakiuga one word. Nĩ arauga at least. Two words. Sure. Kana rĩngĩ nĩ ũgũika aikara eta sister yake. Koi. Nĩtagwo Wangui. And that's all. Ndakũmwĩta rĩngĩ. Yeah. No unuona he rĩu cicio cikorwo nĩ mwana nĩ autistic no nĩ verbal. Tondũ kaingĩ rĩ autism ĩkoragwo maita merĩ high functioning and low functioning. Ta rĩu wakwa niĩ no njuge nĩ low functioning. Tondũ ona ndarĩ na speech maũndũ mamwe nĩ arahota kwĩĩkĩra rĩu at this level no mbere ĩyo ndareĩkagĩra. It's a day at a time. We take a day at a time. But what we require na ile ũrĩngĩra mũciari o wothe ma patience. Eterera. Thiĩ kahora. Tiga kũ force issues. Tondũ ma wa force issues ona nĩ ũgwĩ stigmatize. Nĩ ũkũgĩa na stigma ya gwĩciria
urageria no ndurahota kwi maundu maingi aciari mageragia na ndimababurimaga Karo ndukana buri mundu gutire mundu ungigeria maundu wa mwana wake nigetha mwana ucio urire. Yeah, true. I agree with you. No ringira kwena mundu ni atiriri ndukana reke undu uria urageria wa mwana waku uko bring down tondu na macio mega kwenda kubanga hau mbere ni megukure ni megukurema. Yes, ta njira atiriri ni tukugite ati riria family ina gikeno irathimitwo ona kana uria family ngikorwo etarie. Yes, mangitwa kurathimwo na kana ta kau gaciaritwo kana special needs ri aingi ni maikaranagia no amwe ni matuikaga agutigana na magateanirio undu ucio. Hihi weri kihiko-ini giaku ri ni wonete support kuma kuri partner waku ya kurera kana gaka? Kiu ni kiuria kiega. 100%. 100%. Wow, 100%. Nice. Tondu nie maundu mamwe yona muthuri wako agikira mwana uyu ni ndio ni no eke. Let me give you a good example. Ona korwo mwana wako no kamwana ndio no athambie mwana. Nice. Ndio no athambie mwana. Tondu acio angi othe mari mbere ri of course ni ndaki ndi mambo wao ni no uyu niwe itunda ria ngoro amuthambagia makehariria magathie rimwe out. Wow, marieri especially now tondu no iwe na 14 years tutirarikire ahituko ni stage ya kugimara. Oh, awesome. Na ninge akurio horo ucio wa ciana icio gaciaritwo ge kahiri kana kaheagwo opportunity ya kugimara tari angi. Yes. Egugitigwo ni kikaro. Oima. Mwana uyu ri disability is not inability. Yeah, true. Dukanareke ahituko ni stage of life. In stage avateire kugerera. No igona ragi marire atana akinyo miaka 14 tari angi tondu 14 years ni ya kuma class 8 to form 1. Yes, kugurika ria kiri kigimara ri mwana udagi arakigiririo kugimara niki na tikuga tondu ndararia. Yes, ni kuga ati tondu ena delayed milestone ati ndari na stage icio cia life. Ni mundu rume tari angi neguo na Ngai niwe uyu future yake. Yes. No riu haria hagira challenge ni atiriri ciana ta riu ici cia autism ri ndungietha ati mundu solemnly okiamutire. Yes, toria ciana ici ingi citiragwo. Okay. Kugu mutiri wake number 1 yes ni baba wao. Okay. Ona korwo anko yake ni egukoro hau kana cousin ni egukoro hau baba wao niwe mutiri na bemwe to niwe oi triggers ciake. Triggers ri ni maundu maria magiubuthura ni undu uyu. Yes, yes, nduramenya ekuhandle ruo ate akohe na ruo. It is true. Oi. The other thing is igiuga this is very very important andu mamenyage ciana ici cina mawatheri ni cukaga na expenses nyingi muno muno tondu taithui Karo haria mwana witu adiagonize tukiambiriria therapy hau noho uturo witu wambire kugatura a standstill. Yes, tukirugama urimwe hua it happens. Ati tiga ciana guthie thukuru. Yes, tukaria school fees. Yes, tiga mwana kuria. Yes, na maundu maria basic no nginya mugikome na mwikire nguo na ki. Yes, ni uguo. Yes, pesa ici ciothe ciathia therapy-ini. Yes, cigathie nuona mwina special diet na no nginya mwana acugurikirwo maundu-ini mariko na ngitwa kuingira thukuru ri umenye nayo ndiukaga na thogora wa thukuru ici. Yes, it is much higher, almost double of the others. Totally mwana aingira system-ini ya special needs ri ni eguthoma basically uria kirathi ona ko ti guthoma ABCD hena githomo giake ni egwikwo therapist occupational na therapy ya speech. Haya gwe thukuru ungitwara mwana ucio ukerwa agathi na mainda. Yes, kai wa kumuikaragia na niwe kuriha mainda uyu no nginya nona na mwana uyu ni waku
ni uriuga Karo no ikia nguo ni uguo ma tamenya no menya ko ni transport yaku no iko haya tondu ndaritigirwo haria bara aria angi matiga umeingirie no nginya umigire nyumba no nginya umenya cost iyo yake kuingira hau hangi kana ko ni kumugira akigiragwo no nginya ukona means ya kugirwo na gucoka na akona ona ni school transport na wina shadow teacher ukurira cia andu aya na no kuriha no hatire thina ucio wothe tondu Ngai ni agukuhe hinya haria haukagira ni riri ukorane na mundu taraku understand kiria kiratuma wikio na Karo gugucoku muno family nyingi kana ithu aingi ti gwitu ni support ile ngoragwo ma family njokagiria Ngai ngatho neguoma kwa muthuri wakwa na gwitu we have a very big support ya mwana uyu na ku understand muno no riu ndikiri ona arata no kuigua ona mundu ni guthi taru mutumia tanie ukero watureheire uyu no woka na ciana ici gwitu guticiaragwo ici guticiaragwo ciugo na niguo metagwo ni ona kionaniririo kaya gwitwo ki ona kawa ndaharagira guku ona guke mundu gukuria kai koyaga taimatia kunyita undu karigwo Ngai katanyitagira kai kutamuikaragia thi kotamumagia njagwe ciana iria ingi Ngai ahuthagira diaper kote wa muthomithia ukamboka igwa mamutwe ni uguspin riu uyo ni twitaga stigma na stigma ndiukaga kwi mundu uria wikuraihu nawe muno kaingi stigma na yuka kuri mundu wa family mundu taraku understand mundu ureciria we ekuraihu muno na autism kana down syndrome kana cerebral palsy kana tu wathu turia tuonaga na ciana citu no akariganirwo atiriri Ngai niwe equalizer niguo na agego choose in fact ni nyonaga Ngai ta chuzaga andu aria mekumurorera ciumbe ici ciake wega muno I agree kogu mundu uri utari na mwana wina watheri ndagecirie we Ngai ni amwendete muno in fact gwenda wonage undu uyu ngi the other way round Ngai akona we irresponsible na nikio takikuhe kiumbe nekio akuheire uyu ungiroraga fio ukamumenyerera all through ningi undu uri ungi Karo andu mabatire kumenya ona arata kana ona kuria turutaga mawira-ini ni atiriri wona mutumia kana muthuri kana family na mwana uyu ri tiga kumonaniriria kutangituika support ya muci uyu kutangimahoyagira tari reke nguhe example ni haria njikaraga tutuikaraga reke ngikio maiga gated community koguo ndina neighbor mwena uyu na neighbor mwena uyu ndigatagati wao ni ndirikanaga atumia aya na tiaruga ino itu na ona matiare kanitha itu ni ona ndio kanitha yao ri kwindi mwana wituma ariraga utuku muthenya umwe mwana witu ni akiririre muno mutumia umwe agiuka akihura hura he kiugwa njirire Karo gikini touch ukiria kijira atiriri I know mtoto wako hajalala lakini ningetaka kukuambia kitu usifikiriange unakuanga umekaa chini peke yako saa zile mnalia na sisi tunakuanga kwa magoti imagine ni wajirire nice how wonderful a neighbor na neighbor ucio no neighbor wako up to date na mwana witu riu akinyia riu age no ya uhere ukagira miaka ino mugwanja na aicaga ruthingo akaruga gwake haya na muthenya umwe ni aicire ruthingo akiruga gwake ni ndiuriekaga I don't know how he was doing it to ruthingo ruo na ndungia karungirwo na no ujurie ni ruru kwaragia oro andu agicoka agiingira kwa mutumia ucio na iratu akiambata bedroom yake master bedroom akiingira mirigitini Ngai agikoma kuo na mutumia ucio ni kone society mwana ucio atara understandwo ni mundu kuhurwo onora kana iko kiundu kiuru no igwe niki mwana urona niki kia miaka 8 kenda riu ni ndi hau njediroria atiriri ndiretana mwana wako etagwo Aaron wiko you know mutumia ucio andoreire iguru upstairs akinjira atiriri tuko na yeye tuko sawa tu madam ya mwana wako bedroom ya mundu kai
Ngai ona ria turahoya karo ri na turahoyanira ri na ko nu winiba kana mundu murigaine ta ona ko mwi fratini ri ukikana na makana kaina mawathe makaingira gwaku understand mutumia ucio tudu mwana ucio ndari na understanding capability ona kuingira gwaku tiga kumurembo imagine tekaka kana karia tiga kuhumiliate mutumia ucio muhoere. Wow, that neighbor is wonderful. Muhoere. Te imagine tu agikwira tuko sawa, yani ona tiga kwigia ni ni good deal nake na ni inde murehe kana ngumenya agicoka ni uri ucio ari undu muthakama. Ai kairiga gwatiri mutumia ni macuke kuruta ni guthambia ni mwana wa ni igumwikira atia anjirire atiriri no na wendi ukona shida si tuko sawa na mutumia ucio no neighbor wakwa oima na gutiri hindu tucemanagia kaega kunjuria how is Aaron. Imagine na mareke indi mwire mukikaraniye na mundu muikaraniye wega tondu ona ti waruga eno itu oima that's wonderful. Guy, imagine reke ngwire I really love people aria wina ciana ithatu no ni acagura kwenda kumenya Aaron hana atia ona atanoria cio angi ona ndoragia cio angi mundu na ni ndiarata muthemba ucio ona matua kuhura manjiragia how is Mombi that gives me a lot of peace okujuria even sometimes dakinya wafici mundu akuragia Mombi ni arakomire because they know that's the usual ugorataria ni marega gukoma ukaiga mundu akara kabimbo ni karakomire and you are like so you went home, you had your own business to think about, you beat traffic all the way go kawira, but ni uririkanira Mombi no age gukoma. I really value such people. Na ona ide hokarira mena muthenya wao murure that I can also be there. Tondu gwiciria mwana waku is also very important. Riu ri ndero twiri atiriri no bauga riu no kai gukoria fio tondu oria fio mwiroreri witu ri no nginya ende kumenya riri uhoro wa twana tutu ni nyonaga aciari makiuga mena challenge ya kuingiria ciana ici thukuru ni atia mangika tondu nuona ni ukuerwo thukuru mwana no tondu ena special needs woerwo thiku ithatu ri thimu igoka na ni turona ta taraiguana na ciana ukamera wui geria ii agerie tu murore itu wega ruti aciari othe mangikiona mbia cia guthie thukuru hii cia level ya iguru uramutwarere hakwe o athome tume mucie tondu ningi ikara mucie andu mauga mahingagira ciana icio matirekaga ciumeja no auma nja ndwenda ona thake na mwana waku tungikate horo uyu wa mathukuru tondu ni aguikara ta wiki imwe no ugacokerio mwana uyu ukero ntwageria no tutinge cope naki na mwana uyu ukamutware ngi mugaikaikara tamu ya higo ukambia kwirwo na tutirona taki tungihota kumu accommodate this challenge is there ni atia tungika challenge ino ni two way ni ugijuria two way number 1 ore tugire horo acceptance ukendro mwana waku shukuru ri one we haku yari weri wete kwamba kumenya atiriri mwalimu uyu uri ni autism tia ku assume ati air society ni autism ni ari aririti na mwana wina autism ukuru tari wamba guthitari githomo no coke uambe ureke mwalimu amenye extent ya mwana waku ri ati no aruge aguthe dirisha no agiruga aguthe dirisha ri hekiria giatuma aruge nani ungihurira ri tukugutwe positive ona ithui nikyo ndaiga ni tu way muciari na shukuru that is number 1 tondu ungithi na wewe muciari wina attitude ati watwara mwana waku agathomeri wage kwamba kwitikira mwana oni egunidi uteithio wa mwalimu na muciari na mwalimu ureke understand mwana autism is individual autism ni ritoli hetwo wide no mwana wona mwana autistic ukoragwo wonete umwe I agree Aaron wako ndahana Mombi niguo but they are autistic their behavior is different their behavior is different kira kiratuma ningi twage cukuru cia ciana cituri tondu society ni yaregire kwamba ku accept ati ciana ici ni different but they are not less mwana ni different but not less tukiaga gwitikira twijukumu thirikari ndithomithitie arimu ingi special needs
tondu thukuru ici twina cio ri akorwo ici cia thirikari cibataire gukorwo na stream ya special need na special need ri ndithomithagio no mwarimu o wothe ndithomithagio ni mwarimu trained. Number 1 twaga macukuru tututiri na stream cia ciana autistic mathiaga makaigirio irathi cingi maiga maka integrate. Yes. Autism kiwango different. Kwi mwana o integrateago akadu very well. Yes. Akambia ginya kwaria, akambia ginya kwandika. Yes. You know, kama maundu ta kwimiria. Thank you. Kwimiria, guthondeka nguo, guthii fata, furana, kumiruta. Thank you. No kwi mwana ungi autistic. Ungimutwara kirathi kiu kia kuintegrate ndangihota ku fit in. Koguo no nginya umenye level ino ri ni ri kundatwara mwana uyu kirathi giki ni kuhota kuingira integration. Haya no ni twambe tutige macio mothe Karo. Gwe ciana na ici cirathoma na mwana waku ri iticio na mwana autistic. Koguo mwana uniaga na stigma kuma ona kuri arutwa yangi. Wewe muciari ri no ukwamba kuwi ndatwara mwana wa thukuru ino ni ekufit tondu kwi mwana ugutwara ringi ari ona pampers na tikwenda gwake tondu hakiri ciake itire ciahinguka akahota kwitwara kioro. Niguo ona no amutwara thukuru ino ri mwarimu uyu wa mu introduce ri ni ekuhota kumuonia guthi kioro. Mwarimu uyu oi extent ya special needs ginya no ya jukumu ya kumutariria tia ku mwana ndukahaneta tutikahanage atiriro na ithu aciari tetwatwara mwana thukuru ku dump. Yeah. Na tutikamatwara ningi twina dinayo ya kwenda kumenya atiriri mwana wakwa ri noe githomo to this level. Agikorwo nginya githomo giki to this level ri ni ekufiti thukuru ino. Ona true. Twaria ri guhoro wa thukuru cia kwita hena thukuru ici cia special needs ti nyingi. No agikorwo uramenya mwana waku ndangifiti ino ya kuintegrate mamutware thukuru ya special needs tondu ku kwina andu mathomithitio makahota kuhandu ciana ici mekumeka therapy mwana ono kana pampa ndekujanjwo niguo agucenjio wega hate maundu maingi. Thank you. Yeah. Wow, thank you so much for that. Tondu kaingĩ nitũignoaga ona ithuĩ ũkamũingĩria tu thukuru ũgagĩtigĩra mwarimu all the work na hihi ndakuhota kũruta na tikwenda gwake onake ũkamba ũgatuĩrio wega. Riu ri tuika kurikireria ri kiuria ta second last hau uguo ndanona siblings a ciana special mithemba iri amwe ri nio ta ingiuga atia ni tango ya mwana uyu ma protectaga mwana uyu muno ni mamwendete muno na ni mendete kumumenyerera na ni ma celebrateaga milestones. No ndanona siblings muthemba ungi ona matiendaga gutuika ng'ania ni wa ng'ania matiendaga gukorwo hamwe nake ona no mamuhure riria taru ethiera kahinda kana tu generally matiendaga ona matimenyaga uhoro wake atigwo na hihi tuge na muiritu wa wira ucio ti wira wao hihi ni wira tu wa muciari no matire hau. Hihi weri ciana ciaku igiriri how are they to their last born? Oh, they are awesome. Awesome. In fact, sometimes they are better than me. No jugi ugo ni ona rimwe kugira. To ni ri I don't know kana gukibanga twabanga kana kiri. Gap ya ciana citu ri ni njega. For example, did I advocate that to anybody? The reality in my house. You see, my son is 24, the sister is 19, no, only 14. You grow a gap in 4-5 years. Kogu aya oyo ageciarwo ri, my son was 10, my daughter was 5. Agikoka kugena wathe ri, ni magerie kumu understand. No he undu umwe kuga Karo. Sibling behavior sibling kwi mwana wao yuka ni muciari. Ni muciari. Tondu ungioni sibling cia tiriri na ni gukuvataire mwana ni different na kejokire ukiuringi but not less. Tikuga tondu we ni uraria ri we mwega gukira mundu utararia. In fact ona ringi mundu utararia ona niwe mwega gugukira mama. Nona riu ungioni ciana ciakwa tiriri uyu ni muru wa nyukwa
ni mwega o ta inyuĩ ahana o ta inyuĩ no kwaria tararia nĩ arũgarũgaga no ti kuga ndangĩikara thĩ koguo ciana citũ twamonire they are equal na up to date like the brother they are like this nice. Let me tell you Carol, let me give you a scenario here nigetha andũ ma understand ũrĩa ndĩroiga mwana witũ secondary rĩ rika rĩrĩa mateenager mama koriu they are hot 17 18 do you know twacererwo nĩwe wacawaga the brother akagathambia nice haya mwana witũ kwĩ handũ hakinyĩte andũ arĩa mena ciana autism nĩ maramenya ũrĩa ndĩroiga ciana ici ciĩ marevolera up and down in a way mariactaga nginya to the weather ta rĩu ithuĩ when gwĩ kũhehu mũno rĩ he ũndũ ĩtirigaga mwana witũ brain agakorwo down at 14 nĩ ũkorwo na kwĩ mũthenya mecire nĩ athugumire so by the time he was 7 8 there is a time kwĩna heho mũno kana gwĩ kũhiũ mũno rĩ ndatĩkaga weather koguo kwĩ hĩndĩ tũgũkĩra na baba nĩ tũthire tene na nĩ holiday na brother yake kuo do you know kwĩ mũthenya ona thiĩte extent ya nginya kwĩ mess gwĩ pupuĩra na twakũrĩa nĩ mamũcenjirie na mamũthambia ona twĩcirĩge nĩ mũtumia wa wĩra agĩtwĩra no why not the other upbringing ya ciana ici ingĩ nĩ imataga njugaga atĩrĩrĩ ona ũgĩtwara mwana waku cukuru rĩ also na nĩ wĩkaga research ya kũrĩa ũratwara ciana cukuru nĩ njokagĩria Ngai ngatho tondũ ithuĩ ciana citũ cithomeire cukuru ina system ya kuonia it's a family school let me call it a family school tondũ it's a Catholic school based school no to mathomirie atĩrĩrĩ moya atĩrĩrĩ the family setup and background koguo na magĩkage mwana wao rĩ na me cukuru ici rĩ na mathoma from class 1 to form 4 the same school with the same setup rĩ nĩ monetio atĩrĩrĩ how to serve humanity actually that's humanity serving koguo ithuĩ tũtitwage thĩna ona tũngĩthiĩ ha nĩguo nĩ mamũrora ona gũtũkĩra in fact nĩ kwarĩ na gatũndi mambĩrĩirie twathiĩ kũndũ gũcera twacoka twĩna baba wao rĩ makaiga you have brought autism back without you there was no autism autism is back tondũ kwĩ behave wega up to date o tũrĩa wonaga ũtarĩ kũmũciari na gwĩci na ciana nene witũ ndarĩ behave less tondũ nao nĩ mamũnyitaga wega mũno they protect him they advocate for him actually there is a time even my daughter like now for example arĩkia twamũririe course ĩrĩa arenda gwĩka she's taking psychology nice because we asked why do you want to take psychology and especially clinical psychology agĩtwĩra atĩrĩrĩ I want to understand this guy better wow ũguo nĩguo acokirie ati guy that's awesome oh yeah so tithu koguo wendi wa kĩrĩa kenda gũtuĩka in future nĩ tondũ wa kĩrĩa mbona kwao that's amazing that's what she's taking right now hey mangeithĩria mũno nĩngũmageithia tondũ merirĩria ma mũndũ makoragwo arĩ twana tũtũ tũka understand gaka haya ngugĩte nĩ second last question sometimes nĩ ũgĩaga na episode iria igĩaga aciari arĩa mena ciana special ũkanyitwo nĩ mũthenya wa kĩeha kĩũru mũthenya wa gwĩciria rĩu future ya mwana ũyũ rĩ ĩhana atĩa rĩu hihi rĩ nĩ agekona nĩ akahikania nĩ akahika rĩu rĩ nĩ akagĩa kĩndũ gĩake nĩ agũtũra in good health like rĩmwe nĩ ũgĩa na episode cia guoya kana kĩeha nĩ ũndũ wa mwana na ti rĩmwe na ti merĩ na ti matatũ na episode ciũkaga different mũno episode na ndigwĩciria onawe onani rĩ na the most worry nĩ gwĩciria atĩrĩrĩ ingĩkorwo tũtarĩ ho na baba wao tũtirĩ kuo gũgathiĩ atĩa the way tũrageria kũnacha mwana ũyũ gũgathiĩ atĩa how would do that no ningĩ wona waingĩra to that depth na wa mbere ũkamba ũgetĩkia kwĩ Ngai Ngai ũrĩa ũkũroragĩra ona rĩu tondũ nĩ athiĩ thukuru rĩ ithuĩ ona twathiĩ nangĩ na kĩũndũ uma kuo aca nduma kwana nduma hakuhĩ ona ndũngĩmũnyitĩrĩra wa mbere ũkamba
ukamenya kwi ngai uri ungikurerera uri ungikurorera wa keri ri ukageria kumuhe foundation ya tiriri onaga gwika maundu manene maundu manene yes ena daily tumitaga daily routines yes ati mwana no okire mwana no ethambie mwana no etware kioro akiko ngai ni ekumuhe uhoti wa gwika tundu turia basic mwana uyu ri ni aragimara witwendete kuruga taru niturenda kumuturini kwambia kuruga nona he's 14 yes onaga maundu mangi ni endete computer muno na ni endete kuruga muno kuguturana no tukuboin maundu meri the first basic taru tureka ri for example ri atumuheaga athia YouTube no igwo cio tararia o YouTube yothe athia akahingura computer kana akahingura thimu agathi YouTube akathia karora kiria arenda kuruga kana kiria endete for example he loves salads taru twamenyire ni endete ugo tondu muthenya umwe my brother okire my brother ni endete salads kimuthondekera ka lettuce kega muno kena to salad kena seeds ni karo diure mwana ucio athomaga agathi YouTube akaruta the exact thing weka one genius ciana icio yes in one or another hari ugike mahete hari one word yes no mutira communicate ati ukaiga riu ni agigucokeria ni amenya haya ndarathoma ndoi kwandika ndandikaga no go scribble amenyaga ati guthina gathoma kiugo kiu na karuta salad iyo na kami produce no kona ni warona is that not God? Imagine it is. Niko ndaiga wa mbere wirekererie umenye kwi ngai uroraga ciana ici na ciana citu ciothe kana mone na wathe kana ndari na wathe me ngai wao urio maroraga number 2 no aturi ni mwana utundu turia angikira basic riu tu twapagia gukuruta the fear yes iria igutuma wicirie itari kuo number igi ni uike foundation ya ku make good relationship ithi ndari na siblings reke mamumenye mamenye mangimutangikira atia utariho mamenye ni step iriku mangitake na ndukiriho ito tuthiwitura mirere na mirere na ni ndikuga ta ciari maigaga atiriri ati ngienda mwana wakwa gakua mbere yakwa no ni ikare mahinda maria ngai ekumuhe maria ngai amuhete tondu eno uturo wake nena purpose gukorwo rithino yeah in fact Carol, Jesus lives in my house my kid is so innocent I see Jesus every day okagiro koiga wow Jesus you're in here in my house through your child wow amazing aikara gwakwa na ni gode konire gega thaka we akondu Jesus kagwakwa njoka ndimwone ukomone live ne daya kiria raini iyo ruona ni gwakwa through mombi ruona ni ndirona wow thank you because he lives we are gonna face yes tomorrow yeah amazing riri ni njwima Madam Jane ona ingitinda ingikuria maundu maria mothe me ngoro ni kindu kiria mundu afacaga nake everyday ni uri interest ya kumenya more undu konainie na kiria kingikwa ari challenge muturire-ini waku koguo no turienda guku invite muthenya ungi no utanathire ni tutirihe nawe gutwira atiriri ni waugire no nginya thie na mbere na gwika gundu guguteithia onako no urarera mwana no gwika kaundu flexible karia kari kuheaga mathaa magukona mwana waku ta tutari horo wa biacara no gutwirite horo wayo nigetha mutumia ungi wi handu amenye atiriri onake no eke oro kaundu agithiaga na mbere na kurera kana kake niguo tondu no amenya tikuga tondu ni twagia na mwana uyu ri muturire ni warugama na no igore ndakwira Karo ciana ici ciuka na my expenses maingi muno tondu mwana uyu ri onako ndayo ndaure njugire ciana ici tiago ndawa ri ni manyua supplement na supplement cia ciana ici ri ciko ci very very expensive in fact nyingi supplement ndungiona guku no utumiro kumanja na icio ni kuga ni besha tikugo na ciana ici ingĩ tuga neurotypical itinyua supplement no ngikirora atari mwana wako for example muthi uyu ri kaiji kari riri ni anindaga ta magnesium ino to area ya over the counter ni ukorwo the level how it's made na everything
Haya mwana ni ekunidi rigi magnesium, ni ekunidi omega 3, mwana ni ekunidi B12, wako ni agia na low B12, ni ekunidi B12. Icio na ingĩ nyingĩ kũringana harĩa mwana waku arĩrĩtie rĩa rĩrĩ. Rĩu nĩ ndaikarire thĩ ũguo ĩ. Ikirora mujama wakwa ngikiona mũndũ ni ekwenda kũhũrwo boost. Ukiona tu korona ka input hau. Ka input hau. Rĩu niĩ gwitũ tene karo rĩ. Kwage kaũndũ gothe rĩ. Ona raita no ti ona ko nĩ irua rĩ. Ni ndera obangi. Ni moe ni tũ kubanga tũndũ. Kwage kanika birthday. Kwage ki. Na ni kuvanga dio ona ni ndiemenyete ni talent dinayo tondũ nĩ ndiambite gũthiĩ ngathomera handũ no nguvanga perfectly nginya even hĩndĩ ndari in the midst of the storm mwana wako nĩ mũrwaru nĩ tukiuga ena issues na no ndamabangagira koguo mũthenya ũmwe rĩ 2016 my brother ũmwe aikaraga njari nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ni ndigwetha mũndũ wa gũthondekera ũhiki wakwa no gũthondekera na ndireka ko ũhiki kanini wali uhiki munene karo. Nice. So wali wa setup ya andu 700 to 800. Na ni wako wa mbere. Twekire uhiki ucio na maimite jo na mokire 2 weeks to the wedding. Wali very successful. Ukirio wega nake na wasaviro over 1000. In fact ni njirikana magethi majurire atiriri wa kwambiriria wira ni ugutwira thina waku wiha. Haya ukikiagira kuma hau ri ngithondeko o mangĩ mere ma family so kuma hau ni gũndaitire kamucemanio ngĩambĩrĩria gũthondekera andũ event na ndathondeka event ri nĩguo blessed hands gakoima kega mai gakena madona andũ mũndũ agĩsmairwo ni event-inĩ yake na kĩrĩa gĩatũmirwo na nduĩke encouraged nĩ tondũ wa rĩrĩ rĩrĩa ndĩra plan ũhiki ri akorwo nĩ ũhiki for example ri ona ndikũnindi kuma gwakwa wekaga atia ngoragwo na laptop yako for example riu twira twakĩingĩra nĩ tũgĩkorwo tũrĩ erĩ atatũ no riu ngoya laptop yakwa ngakiaria na customer wakwa kana client agakĩnjũria kwenda kaingĩ rĩngĩ ũkĩbanga ũhiki rĩ ũgĩkorwo na budget twaku nĩ ekuhe vision yake na ni ndimi put to practice na ni wanengera tari wako ni uhiki waku ri for example ri wajira uni planire twakikara thi twangiri ri ngurehe vision iyo uguthi relax uthondekithie gown yaku na kirato no uhiki ugoka nice tuko the journey together ukamenya we riu ni ukumenya tent ite irio kamera video guy ngari ako ni nda gukuo na tu ngari ciothe nginya tu chopa ni ukorwo ngiruta mundu ngane wake ndemukue amazing tu marimo ciothe Escalade ciothe V8 wenda kiri ukwenda tu ya ngoroka muthugwiti no kabangira mundu proper gakugabangira nginya ukaiganira riu ni no kure ndiri guconsultaga tondu ringi we karo ako urenda gukuona chopa ungiarenda limousine riu akijira kiria we ukwenda na tugakirora budget kani gukialao riu uhoro ucio ndawoire tondu ni guthondekera gwakwa nyumba na tugumiti nawe ona no uke gwako kana no thi gwaku kana ona no tucemanie mukawa tondu guthondekera uhikiri tini ndina tent no ndina ndore maheaga tent yes ndina tuindo tuiganona no tariwa ko ni matenti ma urakiona manene ri na tuikaga uhiki wothe nginya 5 star into meta 5 star weddings nice wow riu ri ni undu wohoro ucio ri he mwiroreri ungiona ni twauga ogo niguo wikaga na tutina mwira kuria ngigukora akirigwo atiriri kweri ri niki kingituma mwage gwika atia gutira kurionekaga ni ukuneana namba ciaku no twire kuria ngigukora social media kana ni ukoragwo kuo maundu macio mothe twire haha niguo twitagwo Kana event planners na twi social media twi Facebook Kana events planners twi Instagram the same name twi TikTok tutikorete twi TikTok ona niyo iraruta wira muno na twi nginya YouTube okay na YouTube mureto Kana event planners kana iraspero atia
kana ni CANA. Events kana planners. Events planners. Yes. Okay. Na ona nigo kuheka kadi nigetha ukifree pale magikone. Niguo. Na kana events wano atuhe wira ni turuta wira nginya makambuni-ini. Ugatuhe wira wa kambuni yaku tugakuthondekera corporate events. Ona ni twika launching ya events agiko wina kambuni ura launch. Yes. Wow. Na tutithuraga. Turi andu very generous. Wako wina birthday card tuguthondekera. Haya, nice. Yeah. Baby shower, bridal shower. Yes. Twikaga ciothe. Ruracio ona niguo twi makiria. Na anniversaries. Tura celebrate our parents muno. Gutire wira tutaruta wa guguvangira. Na watuhe wira ri urelaxaga. Ukehariria ugukokona the vision. Wow. Ugakinyaniria macio mangi. Wow. No kwe turi go consult saga. Wow. All the best. Namba ni wanena? Namba ya gutukinyira ni 0721 262 590. Iyo gutukinyira ne koragwo open throughout. Wow. Thank you. Riure tugitiriha hari kiugo mundu akoragwo atigitwo na kiongoro aiguaga nikio angienda gutiga mwiroreri nakio. Ithuĩ turenda umutigire kiugo kiu muthenya wa muthi kuringana na interview ria tuma nayo. Niguo. Thengio muno Karo. Ngwenda kwira mwiroreri atiriri na muno mutumia. Nigwariria mutumia muno uri ungikona mwana wina mawathe. Umenye Ngai akuhete mwana ucio na gitumi. Ni uguthinika yes. Ni ukuigwa nuoro ni thayo yes. No urorage ukonaga kiheo kiria Ngai akuhete ndukakue ngoro. Reke urere mwana ucio kuringana na uhuti na njira yothe. Na he undu ngigwira atumia aingi aria matari maima dinayo-ini. Ni njui kwi atumia aingi matari ma accept atima mwana uyu ni waku kana Ngai ni akuheire mwana uyu no gaturaga uriraga kurira ti kuru no umenye kuihinda ria kugiria maithori na nigetha ona Ngai akugirie maithori macio no we mwana waku na njira ire yagirire na ume dinayo-ini nigetha uhote guteithia mwana. Na angikorwo ni uraigwa fiu wina dinayo na ndungihota kuma hau ri caria uteithio. Mundu eragiriria mundu ungimuteithia psychologist na no aririe mundu na wa kanitha no ningi choose wisely mundu uria urariria. Ndugakorwo urathi kwariria mundu Karoi akongerere murigo. Niguo. Undu ungi magera mundu wina mwana wina mawathe ugerage kweherera mundu ungikwira ciuga cia gukurutania ka cia gukumania. No bottom line umenye mwana waku ri is different but not less. That is what I'll say. Thank you so much. Na ithuĩ nĩ twakena muno. Thank you. Na ona ni mwenyewe nĩ ndathoma kaundu nguthie go practice njiraga ona ndigekaga no tondu nĩ wauga ona kana guteithia ri nĩ ngugeria na nĩ ngakwĩra testimony yakwa nani after hau na nĩndĩmĩetereire mama tondu nĩ njĩ harĩ handu nguteithĩkĩra. So thank you so much na ubarikiwe sana. Asante. Na ugeithia family yaku even to your husband tumucokerie ngatho nĩ ũndũ wa gukorwo ari your support system. Ni twana turia maciaranĩirwo na Aaron na your neighbor ndingĩmũriganĩrwo anake amugeithia muno. She's amazing. Yeah, and we are so grateful and we also wait for events to come your way. Etigo. Amen. And I'll not disappoint. Thank you so much. Twakena muno na nĩ tukuhingira tabarĩra ya umuthi na you're welcome again and again tondu tutinarikia maundu maingi muno mari ingĩenda gũkũria because tuthomaga o muthenya uhoro wa ciana ici citu na kugeria kugacĩrithia miturire yao koguo no tugagwĩta ona hindi ingĩ. Asante. Riu Karo tutanarikia ngũkũrehire kanyamu kanini ke haha gagukuhe mwihoko. Wow. It's a small gift. Thank you. Wow. This is mine. Wow. Thank you. Na ndona hena kadi yaku thiini na mwiroreri no nginya ndimuonie kana events planners. Wow. Thank you Maniko Jeshiria. I'm so grateful. Ndireka kuheo kiheo mwaka uyu ona kia Valentine's.
sana. Thank you so much for thinking about us. Yes. Kotumana kametha. This is one of the things tungigagirira haha. Yes. Because we really appreciate riria mwiroreri witu oka na akenio ni wira uria turutaga na muno makiria nginya kuingira handu nduka-ini no kanjukira na kiheo giki ni ngatho muno. God bless you and I'm so grateful. Asante wira mwega. Ni thengio muno. Thank you so much. Asante. Jira Mombi atia or I can give this to Mombi. Oh yeah. Yes, that's my girl. Na giki ni jeni akumenyerera giki ndangiuraga. Leke kia Mombi goka kinya ki na kabisha gake. Okay, na kabisha gake. Wow, then this is mine. We appreciate her. Asante sana. That's for mom. Yes, and we are super moms. Yes, we are super moms. Nego. And we are honored wherever we walk in. Super moms is not for the weak. I mean, it's for the strong. Nagayatu matuko maigi. Matuko maigi. Na ni ukarora most of the super moms, they are very, very jovial. Very. Yeah. Ni gukorwo onete undu kona I have no choice. Yes. Gikeno nikyo. Nigetha ndigitambie mwena uria. Uchoose gikeno. It is true. Tondu gutiru hanika na mistake. It is true. Above all, yes. Ngai ni atunyitirire. Niguo na ni atwendete. Asante sana. Thank you so much, Carol. You're welcome. Thank you. Hau niho tukuhingira tabarira itu ya umuthi tugacokeria Madam Jane ngatho muno ni undu wa kwirutira guka kwaria uhoro ukonie ciana iria ciaragwo kana icoka kugia na special needs thiini wa muturire wao na gia bata muno ni tugakũrana mabata mao na tukamenya ni atia tungiagirithia miturire yao makiria guoka ni uguo twero uhoro wa mirire yao nigetha matigakihere muno ni undu wa kiria mararia makaga gukoma magakorwo mari na tension kana mari hyper no uhoro wa therapy gukorwo ati no ikimateithagia gukorwo magika atia hi makahota kwaria kana makahota gukindirika makeikira maundu mao muturire-ini na makiria ya uguo kumenda muno na kumanyitagirira na kuonia nginya society kumenda tondu wona tuonia andu uria magiriire kwenda ciana ici onao ni magukorwo magiconoka gwika atia guciika maundu maria moru matonaga ciana ici igikwo Ngai akurathime muno angiko wi neighbor ya mutumia urarera kana kena special needs itikira kumunyitagirira kaingi atumia aya makao mataraire toro kogwa angiko ni kia marokaga rucio aracererwo tamba wende kumenya niki kiratumire acererwo ako ni wira twana tutu nturwaraga kaingi aiko mutumia uyu oka kana hiyo na ndanahota kuhura ripoti kuga ndakuhota uka enda gukinyira hihi ni mwana wake uratumire aremwo guka atumia ni cenjagia airetu awira kaingi tondu airetu ini makunoga ni twana tutu ria maraturera angiko niguo guthiaga ri itikira gu squeeze kawendo na understanding thiini wa muturire wa mutumia na weka uguo ni ugutuma acanjamuke na ahote gwikaga atia open up riria aragerera mathina tunine stigma tondu ciana ici ni Ngai uheanaga ti mundu wagire gwika undu kwao gicagi ti mundu wathekereire mundu ena wathe agikura ndu niguo andu angi maugaga ti maundu macio mothe ici ciana ikoragwo ciumbitwo ni Ngai na togo twerwo ni Jane tuheagwo tondu Ngai ni aramenya atia ni tugucienda na tucirere wega so God bless you so much onawe ngwihoka hari o kaundu wainukia ngwira oe kabuku na karatathi ukandika kaundu karia kero muthenya mo ikarite thi urithi uguo githomaga wone haiya kiugo giki kia muthenya uria nikio kiangora muturire-ini wakwa muthenya wa umuthi tucokerie ngatho mukawa wa Sports View Kasarani ni undu wa gutwea handu ha gwikira interviews mukawa muthaka wina kundu gwa gwikira mohiki wina nyumba cia micemanio mukawa mutheru nginya kiria urarugirwo ukona ni kindu kiega uri na aruti a wira marenda guguthikiriria weta client wao kuri car wash kuri parking nene ni kuri na swimming pool ni kuri na gym na maundu maingi matiganite angikona ufatare utungata wothe wa Sports View Kasarani na ciao cia thimu ire house screen-ini yaku na kuokorea kwa Brico Homes Limited kambuni ya wendia wa migunda iria ikoragwo irugamirire kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura nigukwirite tukiambiriria tabarira twina migunda kuria mwena wa Kamakis migunda no turendia na thogora wa 800,000 Kenya shillings utena mbeca ici nduri muhingiririe nitukuheaga kahinda ga kuriha deposit wona mugunda ucio tondu turi site visit iria tutwaranaga wona mugunda wa witikira weka search wariha deposit yaku nitukuheaga mieri 6 uthio kirihaga ukahora na warikia tugakunengera title deed na mugunda ugakorwo uri moko-ini maku ni undu ohoro makiria na projects ingi nyingi iria twina cio kundu gutiganite guku bururi-ini araniria na Pauline kuhitukira 0721 077077 ungikenda kwaraniria na kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura huthira namba iri house screen-ini yaku nigetha tuthikiririe kiria ungienda turehe thiini wa tabarira ino na ungigikorwo na kiheo gikiri undehere ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura tuonane thiini wa tabarira ingi.
Guko niko turi Paul. Guko ni Ruiru East and this is phase 2. Ya mugunda tuta Blossom Dew we guku Kamakis iwingagira haria Kamakis kona ukaingira goko guo riu wakingira guku ngwicira ni ugwibatara kuona na wega video kire gitumaga mwirori rituke mugunda ri tutingithi gucutira mugunda wa neighbor tondu ro tugithitangwo and then number 2 tutingithi gucutira haria hena nyumba nigetha tukuonie tondu woka gukona mugunda ri ni ukoragia nyumba ira ndonaga video ini iha so oguo kuhana that is exactly how things are here so we are in Kiambu County Ruiru East kundu to Kamakis wigire hare thiini eni twire hinde-ini riri Paul migunda eno ri turamiendia na thogora wigana atia riu ri migunda ri ni kwambatira yambatagira thogora twambire na 750 as an offer twagire gwetha mugunda in fact tiga ni uria turonie ni within a short period of time mugunda wagire kuma 950 guthi milioni ura gutura 750 but now this one we are selling at 800 wona wakire ha cash